Rĩu Njogu wa Njoroge nĩakorwo akiumbũrĩra mafans ake ndeto cia magegania, na oho gũkorwo akĩra arĩa makoretwo makĩmũria kana ena mũndũ nĩakorwo akĩmacokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Njogu wa Njoroge has taken to his social media pages na gũkorwo akiuga atĩ he has found love, na oho gũkorwo akĩra mafans ake atĩ now he has finally found peace. He's no longer looking for love or anything else. He has finally found peace. Na Njogu shared this akiuga atĩ wendo nĩwakorwo ũkĩmũcerera, atĩ love visited him. Na kumania na hau nĩguo akorwo akĩrealize ona nĩkĩ arateaga mahinda. He was the one wasting time, but he did not know atĩ it could have been this easy. Na nĩakorwo agĩshare ndeto ici na mafans ake na maciamũkĩra wega mũno, makiuga nĩmakena kuona atĩ Njogu now finally has peace na he has found love. Njogu akiuga atĩ all this time he was looking for love. He was looking for someone to show him love, mũndũ ũngĩmuonia wendo, mũndũ ũngĩtũma nginya eyende, but only for him to find out that he was wasting his time. He had love, ke nĩwe wendo. Njogu shared this akiuga atĩ love visited me and it reminded me that I need not search for it in others as it lies within me. Mũrathimwo mũno. Njogu rĩu akiumbũra na kuga atĩ nĩarĩkĩtie kũmenya atĩ love lives within him, na koguo atibata ndagĩetha andũ makũmwenda na kũu nja. Aca, wendo ũrĩa enaguo thĩinĩ wake is enough for him, na ndagũbatara ndagĩetha wendo na kũu nja. Aca, he needs no other love than the love that he has inside of him. Love lives within him. Na nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩamũkĩrwo wega nĩ mafans ake makiuga atĩ this is a very good realization by Njogu, na magĩkorwo makĩmwĩra in fact ona nĩkĩ aragĩteaga mahinda agĩetha wendo na kũu nja. The love that lives within him nĩ ĩmũiganĩte, na magĩkorwo makĩmwĩra nĩ wega mũno nĩkĩ gũkorwo agĩshare nginya ndũmĩrĩri ĩno nao, tondũ onao they realize that wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wao is more than enough gũkĩra ũgũthiĩ gwetha wendo na kũu nja, tondũ people will disappoint, people will frustrate, andũ nĩmegũgũconora na andũ matigũkwenda ũrĩa we ũngĩhota kwĩyenda. Na koguo magĩkorwo makĩmwĩra nĩ thank you, na oho gũkorwo akĩrealize atĩ he does not need love from anyone else. He only needs the love that he has for himself, na ũguo nĩwe ũkũhota gũkorwo agĩtwarithia maica make wega atena stress, atena expectations cia kuma kũrĩ andũ, tondũ andũ nĩakũmũconora. Na koguo magĩkorwo makĩmwĩra they totally agree and wishing him all the best with the self-love realization. Makiuga it is perfectly said and wishing him nothing but the best way forward. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.